akere guo akere saitani cia andu tigana uguo relax. kendi ndakira guria ngona kuga riu muthe ndiraigua ndina mwaki kwanza mwe ndiraigua ndina mwaki mundu angijuka wrong side umuthi ekuona ana mwaki umuthi basa Njoroge niĩ Sunday ona ni ndanyariritwo nĩ kĩama ndahingũrĩte ngekĩra andũ 50 makaregister na 200 Sunday manyaririre nĩ ndamacokeirie mbia icio ngĩkora kumbe marathi kinya kwĩra na njokie mbia ndakorire ndũmĩte hakuhĩ 18,000 no ciarĩ 10 ciao ndimeteire muno sasa niĩ no mũhaka menyerere ũthingu sai tutakanyagananga tutakanyanga kushi ni reke menyerere ũhonokio wakwa etiguo acha kusema anafunguka nini Njoro hana mambo nĩ mũndũ wa mũruma mundu aria wana Njoroge ndakona maundu ndikona maundu no manume kire gatuma ndakare thuto ndaingira gabica-inĩ gake uguo ndona ni saitani ici ciana uko bypass iranuma ni mundu uwi ni ndakimumenya ni gutumwo atumitwo ni maroho tiga gutindanira na kiria ti maroho ikirio pesa arumi andu tiro itoi nie Njoroge ngwira wira wa ngoma ni guthukania maundu tiga gwenda kureka ngoma kuingire tiga nao kwanza ruma menya Saturday PCA Nyeri acio maraiga ndatu urendia ngari iriku wina Arion ya Axio kethebe ndimere Saturday PCA Nyeri acio maraiga ndatuikire maria ma kanitha na Sunday wengi ndahota gwathi kwa mere ringo ndikaraga muteini live ni ya mtu kora mundu wothe akienda guthoma na Tuesday thia moya gwa Sarah K every Tuesday Nairobi cinema no ukiona kanitha yakwa ino ndirahingurire gutire wira no tuhingure kanitha itu aigua ndirenda tuike na gikorwo i nyumba iyo ndigikorwo ite kanitha ti ni kuo kwina muoyo iyo ni nyumba ya ucemania iyo ti kanitha ni ngoro yaku we ona kundu thia kanitha na ni ukona muoyo gukira andu aria mathiaga kanitha amen kama mathiaga ngina kanitha maria riu Sunday ndio mahana akire wanyita tabaka kumbithia njohi kanitha ni ngoro ya mundu tabaka kumithia njohi wega biũ